Itu ria kieha undu umwe na kigiriko kia ngoro ni kigumeire ikaria ya itura ria Muchatha kaunti-ini ya Kiambu hindi ya mathiko ma mutigaire Hannah Wanjiru ria woragirwo makiuma mahoya mwena wa Subukia thikũ 8 hituku. Mwaria thutha wa mwaria akigeria gwicurania gitumi kinene kiria giacungereirie gikuo kia Wanjiru wa ũkũrũ wa miaka 63 makienda uthuthuria wa naihenya utabanio na aria matabanirie giko kiu maikio ngono. Mungu anajua, na neno la Mungu hutuambia kwamba hakuna hata nywele ya kichwa chako ambacho kinaweza kutoka kama Mungu mwenyewe hajui. Inamaanisha kwamba ingawa sisi tunalia, ingawa tuko na maswali mengi, ingawa majibu hayaji, Mungu anajua ni kwa nini Mwena alikufa jinsi ambavyo alikufa. Akiari igongona-ini riu munini wa ngavana wa Kiambu James Nyoro nieranĩire ati thirikari yake nikunyitanira na maabitha ugitiri na kuukia ciiko cia wagi wa ugitiri kaimana na iria ikoretwo ciongererekete na gikiro kinene. Na tondu security tutianengerirwo ithuĩ county government, tunengeretwo ng'ombe na mbũri na icio ingĩ ciothe, no security thĩinĩ wa national thirikari, no mũhaka tuikare thĩ nigetha tuiguithanie ithuĩ tũngĩhota kũmateithia atĩa, tondu counties iria ingĩ nĩ tuonaga nginya makiruta ngari. Kuruta Machakos county nĩ irutĩte ngari ona Mombasa igateithia security nigetha mahote guthiũrũrũka. Ũguo nĩguo tũrenda gũikara thĩ nigetha tumenye tũngĩhota gwĩka atĩa. No na kũrĩ ũguo atongoria kuma kaunti-ini ĩno nao nĩ macakaire kumana na wongerereku wa ciiko cia wikinai na kwendekithio nyitanĩri wa mũingĩ na honge cia ugitiri kuhurana na ciiko ici. Maũndũ mothe twagĩrĩirwo kũmakua na njĩra nene mũno na kũmeciria mũno, nĩ tondũ gĩko gĩkĩ ti gĩko kiumĩte oro ũguo, ti gĩko kiumĩte na kũndũ kũnene, nĩ gĩko kiumĩte o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ti atĩ andũ aya maumana magoka ona mũthece itũra ũkonyera wa mũthece itũra rĩo arĩa ũgoka nĩguo na ũkĩrũnĩa na mũthece ũkuga mũthece itũra rĩo. Ningĩ nĩ maugire nĩ megũtigĩra mũtaratara ũrĩa ũrĩ mbunge-inĩ ya Kiambu wĩgiĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ wahĩtũkio, makiuga ndawa icio nĩcio iracũngĩrĩria ciiko ici. Kwa ihinda rĩa mĩeri 4 makĩria ma andũ 50 nĩ moragĩtwo mwena wa Muchatha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeza Kamau wa Mwangi.